hana mũthuri ndona ikuhingĩra ritho harĩa. We Kamau. Kamera ĩkaga. Eha. Ũrĩa. No ithe wake no tinda kĩũmba na kambĩri gũthũra kũmbwo na niĩ. Nĩ ũrĩa wĩna thithi mũirũ ũguo. Ũrĩa ikwenda. Kapa karango. Agĩa wa kana. Kana nĩ igana. Twĩna bakĩ karango. Ate wewe karango hao. Muraya. Samitu. Ndokwenda Samitu. Na etina gethira mũrĩmo. Ona ndikĩnya nyiha. Samitu nĩ wanyiha. Samitu ndĩmũĩ kamũndũ kanini no ndakĩnjũĩ. Kwĩrĩ ndahunjagia kũrĩa kwa njororoko harĩa igũrũ karĩma igũrũ. Ona kwanyu mũciĩ nĩ njũĩ. Nyua mathata nathiĩ. Nyua mathakirie ndĩ kũu. Yes. Nĩaikanĩrie. Na ti ũmwe. Na nĩ aingĩ. Nĩ nyonaga no atumia. Ena thara mũingĩ. Wambere nĩ gũcokeria mheshimiwa witũ ngatho, mheshimiwa Kũrũria nĩ ikinya rĩu oete rĩa gwĩciria gũteithia ũmwe witũ gwĩtwo dada Sarah. Tũrakĩmũcangira kũrĩa mĩtambo-inĩ na nĩndĩrakĩmenya nake rĩu nĩ egũgĩthiĩ hanene tondũ korwo nĩ tap the first million na ũrĩa ingĩra he handũ tũrarĩrĩra content creators mũgĩka ũrĩa mũreka na comedian, you pray God to give you the right destiny connector. Nĩguo tũraugire Ngai ndangĩrehe mbeca kuma igũrũ oke akũnengere, arabatara mũndũ ahũthĩre mũndũ. Ona ithe no destiny connector mahũthĩkire tũgĩkinya hau tũkinyĩte nĩguo. So you pray God to give you the right destiny connector wa gũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ ũkorwo gĩthiĩ wega. Rĩu nĩ tũracangĩte harĩa na niĩ ngari ĩyo nĩ ngũmĩongerera maguta ma 50,000 getha tũtigana ĩkorwo yahoreirwo na gũkũ Thika Road kana hau no hega. Ngai wa muoyo mũrathime mũno njĩtagwo Damaris wa Dama Mobile Spares. Ngĩroko mahagaga makũhe mũhagi bado aba mũhagi no mũthure ngoro thurĩtwo maita merĩ Gatũndũ North kau nĩ kuo kĩ sawa nyoto wa igoti ate kau nĩ kuo gwĩtagwo atĩa kau nĩ kuo dada Sarah nĩ ũgwĩtĩkĩria aciari mambe maikare thĩ ndagĩka ĩmwe. Dada Sarah, aciari a dada Sarah timu ĩno mũthakaga nayo ainyuothe content creators ahunjia na andũ arĩa othe megũkũ mwathani arogocwo na agocwo rĩngĩ tũtiĩrĩgaine. Happy New Year. Gaka nĩko ka Mwangi mumagĩra ũũ nĩ ũndũ wa Kũrũria na nĩ ũndũ wa dada Sarah, nĩ ũndũ wa maendeleo na nĩ ũndũ wa wana, nĩ ũndũ wa maendeleo na nĩ ũndũ wa wana, kana nĩ maendeleo na wana, kana mumagĩra nĩ ũndũ wa Kũrũria na kau nĩkuo gwĩtagwo atĩa. Niĩ ngũgweta kiugo kĩmwe kwĩ dada Sarah na kiugo kĩmwe kũrĩ Mũheshi. Tuge ũũ atĩ dada Sarah nĩ kĩrĩkanĩro gĩrakwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs ũkerwo atĩ do you see a man gifted in his job, he shall not serve among the people of low ranks, he shall serve among the kings. Atĩ ũmũthĩ dada Sarah nĩwe ũtũreheire mũjumbe witũ. Dada Sarah nĩwe ũtũreheire mũjumbe wa Thika na wa Ndagurĩti na agatũrehera Samido na ini mataratarĩka na content creator na gĩcagi kĩa Kamwangi tũgacemania ũũ nĩ ũndũ wa dada Sarah. Atumia kaĩ mũtagĩtũirie ngemi. Rĩu cia dada Sarah nĩ ithano cia kahĩĩ kana nĩ inya cia kairĩtu? Nĩ tũmbe tũiguithanie. Ici cia dada Sarah nĩ ithano cia kahĩĩ kana nĩ kenda? Hai, tamenyai nĩ rĩa mbere, rũkemi rwa mbere.
kanana na rumwe rwega rwa kenda ati dada Sara kuma riria gwatuikire ati ni kuri ruriri rwetagwo Gikuyu kuma hingo cia Ndemi na Mathathi ati niwe wa mbere kugirwo ngemi kenda na magoko ti kuo kuroria goko ni kuo kuroria na ndakwira uguo ati ni undu wa kiheo giaku uri tungataga hari athamaki mari na ni tuona uguo tondu nie ne thimu ndahurirwo ni Muhesh Murata akinjira ati gwina talent thiini wa Gatundu South Gatundu North na akinjira we KJ tondu wewe wa ministry no muhunjia tondu ministry no niyo ministry ria ya Daudi ucio wainaga nginya nguo igaitika Muhesh akinjira tondu wewe wa ministry no ati yambagio mai ni ihenyene akinjira ni ona itare ndiraikia kiria ngoikia KJ niwe okwambiriria na Muhesh ni moira ati ngiri 100 cia mbere iria twaikiriirie dada Sara ni undu wa milioni ino ciaikirio ni mujumbe wa Dagoretti 100,000 Kenya shillings no nie ndikwegana uria ngugana ni mweshimiwa uyu tondu o hau tu makirikaniro-ini Muhesh giki nikio kiugo gia keri na ni giaku ati kirikaniro kiranjira thiini wa Danieli ati he changes the times and the seasons, he lifts up kings and he removes kings, he gives wisdom and understanding and knowledge to those who seek it. Amen. Kiugo kiu kiario ngona mweshimiwa Elijah Kuroria atumia kai mutagitoirie ngemi riu cia dada Sara ni 5 cia kahe kana ni 4 cia kairetu ni tobe toiguithanie ici cia dada Sara ni 5 cia kahe kana ni kenda hai tamenyai ni ria mbere rukemi rwa mbere rwa keri rwa gatatu Rodamaki Rodaberema Rogatadato Roiheo Roakanana Narumwe Ruega Ruakeda ate dada Sara kuma riria gwatuikire ati ni kuri ruriri rwetagwo Gikuyu kuma hingo cia Ndemi na Mathathi ati niwe wa mbere kugirwo ngemi kenda na magoko ti kuo kuroria goko ni kuo kuroria na ndakwira uguo ati ni undu wa kiheo giaku uri tungataga hari athamaki mari tondu mundu gwitwo wa Muraya ni uhoro wa mbeca atwiraga mbeca itiendete inegene riu angikorwo nduri wona milioni uria ikoragwo ihana vari irugamite haha na muthigari urugamite ceni ekwamba amioe iguru tuone kana ni kinyete milioni icio 10 haya ajia gucitara imwe uciroretie kwi mundu wetagwo dada Sara. Sasa hapa tunamwona Samido akimkabidhi dada Sara 100,000. Eterera. Ni hari uria hokaga. Haya. Turenda tuone uria milioni ikoragwo ihana vari. Ladies and gentlemen. We are here watching history in the making. And right about now, presenting 1,000,000 Kenya shillings to dada Sara. Nataka tumpigie Samido makofi akimkabidhi 100,000. 200,000. Wapi makofi 300,000. Wapi makofi 400,000. Hii nayo ni nusu milioni, wapi makofi 600,000 makofi 700,000 makofi 800,000 900,000
ngwatanĩro hatwathũra gĩthima nyũmba ĩno ĩtoke nyũmba ĩno ĩthereme nyũmba ĩno ĩgacĩre nyũmba ĩno yone wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we Ngai ũtũũraga muoyo kania ndwari ciothe kania ndara ciothe arogi na agangothe arĩa makinyagĩra mũndũ matikanamone twacenjia rĩera twacenjia rũhuho twacenjia rĩera twacenjia rũhuho twaria muoyo milioni ĩno twamĩkĩra muoyo twamĩkĩra matũ ĩigwe icio ingĩ ciĩte twamĩkĩra magũrũ ĩgere icio ingĩ twamĩkĩra maitho yone icio ingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we ndũkanathikie andũ aya we tĩĩri ũyũ ndũkanacirĩrwo we tĩĩri ũyũ ndũkanagucanĩrio we tĩĩri ũyũ ndũkanagia thĩna roho wa thĩna roho wa ndwari roho wa gĩkuũ nĩtwaũkararia na nĩtwaũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na rĩu twanyita ndungata ĩno twamĩrũgamia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.